ndacio tuko koguo kiuga gitarwo ona kiria urauga gitarwo wina umiriru wa ma ati ni kiria gikitio ni Kenya scan ni kiria giokite na njira tagirire maundu macio mothe ma kuigwo thiini wa Supreme Court niguo ihote ku determine njira ire yagire kurikia tungirwo tutarirwo kura citu ni twino Raila no aririkia na kura njiganu tondu alteration ya 34A ni turamiona uria yekagwo koguo ni ati ni kwairwo no ni twina umiru ona iria ciarijie iria ciandikitwo correctly kuria form ni ingitarwo Raila ari ombere no ichuyu ni uichurathi ugituhahuraga muno karigwa atiriri kweri IBC no maheo wira munene o machoke matuike akwagania bururi tondu ni gutwagania maratwaganirie na ikindeuga mundu wothe rauta wira thiini wa IBC ni agire gukorwa giciria mahitia maria mekitwo magire gukorwa makirikia ta capital offenses na no akuga ringi atiriri andu aria mathia guteithiririo guikia kura uthikiririe haha mundu athia auga tondu ucio ni wari karika mubango wa ukakuga uria kwaiya gukuga ni ndi kwandika ona ndi guthoma pio agakwira atiriri kwina ciama nyingi kimwe giacio ni UDA ukwenda na icio ingi ukwenda guthura kiriko uria ungi akauga ndi kwandika ndeiria kona pio nwe wiki urandika uria ungi ukona macio mothe ni maundu mandikitwo uria ungi ukona ni bicha irahurwo na nginya ni ndatumirwo bicha icio cia UDA ihuritwo ballot paper tondu andu kuria nja ni metereire kuona bicha ya uria wikirie kura niguo karihwo wiro uyu wothe warutirwo Mount Kenya na Mount Kenya specifically onakorwo ni tuwe kuria kungi na kuria Bomet ona Nyanza maundu macio ni mekirwo niguo numbers cithie na iguru na ni maundu macio ni ukukimaigwa thiini wa petition na njira iguhi ni kuga atiriri tutikirite uguo kana bururi ndukirite uguo tondu ni gwathire wega ona ihoru ria rinyitite bururi ritinyitite bururi tondu kuri no ndu metereire ni andu kwiyuria biu no turute wira wa huri githemba giki aikorwo andu ni maroria atiriri uyu no amuthurire niguo marorania uyu riu tigana na giti kia president uyu no amuthurire to ni ndia muikiirie ku na tutire na ndagika nyingi mweshimiwa ndirero mathaa maitu ni mathiru no ninge kiugo giaku kia mwisho mugikuno wa uroire bururi uyu na mundu wothe uraigwa ni ahuthirirwo na njira njuru kwendia bururi na kwendia ruriri ni yumirie ariema ndeto ino ndikanoke kumukomera we kana ciana ciake tondu gutire kindu kiuru ta kuneo ciringi 500 uikie kura na njira ingitiga uria ukwendaga maumirira macoke magathinia bururi kahinda gaku ga kuhiumiria kariho na tiga kuhurirwo thimu ukimakagio ni mundu andu ni aingi maritie twina petitions ginya cia POs ainye marauga uria mekirwo na ninjue ni makuheo gitiri ni thirikari na ni wega andu riri tuthome nario tondu gutire githurano giekirwo thiini wa Mount Kenya region kana kuria kwari gikuyu na ona kundu kuingi tondu ni turona uguo ginya Nyanza ukona kura igi suppress niguo cia Raila itikaumire kugu ni turona maundu macio ona ningi ta wiyurie tariu turathi guthurana Mombasa turathi guthurana Kakamega Mande niki giatumire Mombasa na Kakamega o kuria Raila ari na hinya kugirio guthurano muthenya iria ingi githuranwo decision iria ciamekirwo niguo gutuike ni turathurana Mandiri ciekirwo ni commission kana ni Chebukati ari wiki ni moririe muingi kana ni maundu ma guikara thi ugatua ugatutwira ucio tiguo wira wa commission thangi muno mweshimiwa na ninjue ni tugugwetha mathaa maitu ni mathira no ningi ni tugugwetha tuthi na mbere na kwaria ndeto ino nigetha mugikuyu akimenye huria maundu maikaire na nginya akimenye hihi mibango yanyu ta Jubilee ni iri kuma haha mibango ino twinayo ni Azimio na ni ya gucoka githurano-ini koni kuhotekeke Ngai atuteithie gitire giothe tungicoka kuo niguo tuhote gwika maria tungika thengi muno ni njona kwi andu mangienda kumenya hihi ni muraugire ati ona giacokerwo mutingienda gukorwo ati Chebukati ari kuo nayo ni gukorwo igituhe constitutional crisis no ningi ni twagigweta muthenya tuthie na mbere na kwaria resolve crisis ciothe thengio hau niho tugutirihira hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu tutima na mathaa maingi no ningi ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu hwaini wa umuthi na ndereti ya muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na kwarandia kuria mitambo-ini ya Facebook Twitter ona nginya Instagram tucemanie muthenya ungiri turekone Wangaci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega.